Reke njari uhoro wa family hanini muno ndaika nini. Ngai ni andathimite ithare mwe njaragia ciugo 26 na ndio ngihota ku save cigana thini wa family kana kiugo family ni formation kana ni tukiuga atia ufumbuzi wetagwo tena na githogo ufumbuzi mundu wa fumburi riondo discovery itiko tugere Ngai wa discovery family ya discovery ni Ngai utiri mundu wari na idea ati no kugie kindu gitagwo mundu wa nja na mundu murume na ni Ngai ni amakagia muno tondiko kwa idea ikiarutire ku fiu deciria ati akenyita akioba mundu akimuita mundu rume akirikia aikara akiona ati mundu we na keha akidiscover tonto mumbira muteithia na tumia hamwe muthikiriria hanini tondenda kwamba kumuikia mbere hanini ni jigwa uru muno ndona mutumia wina stress kana mutumia urathireketie oguo tene kuhurika kana mutumia urecokia kana mutumia utetamburite uri ohana ndiyo no akorire ndure muthaka no thaka korogwo maitho-ini more urarora riu ukona mutumia werekirie kiundu tutamuthurira matiganire atigiria kura you are good for nothing tondu boyfriend yaku ya tene yakorire we wa wana tondu nginya thoguo ne akuraga hana ocuguo na gicugwa ari murogi riu maundu maria werirwo makibuild complex in you complex ya inferiority ndere kwariria atumia haha atumia ingi maraguthukira ndawa makanyua out of gwiciria na kwihunjiria we out of your own understanding na experiences ile chara kone guoya fear ira twetaga fake experiences appearing real fear ogiakigo fear ne FEAR fear F means fake E experiences A appearing R real no anyita okoya yondo cihana tare real no ne fake ogasikira thini waku keyagira kene na ukomenyithio undu umwe ndio wane to ciugo cigana ni arume guku thi na ndio wana tokana na arume igana maica-ini maku mugitigana magaguikia kiugo but hari undu mwendenda tucoke thini wa discovery ya mucii Ngai arikie kumba mundurume in his own likeness and this man arume hana mwagirwo kuoya pride of that nyue ni nyue original tondu mumbitwo na muhiano wa Ngai we mwene no ni tukudiscover maundu maingi muno muthi haya angikorwo niguo kuriri then Ngai niagire he kindu agire ririo mbire mundurume kindu gitagwo gikeno thini wa mundurume tondu riria muigire mugunda wa Edeni Biblia yugaga akimumbira matunda mithemba yothe na akimwira ariage matunda macio Ngai agiciria ati out of those fruits mundurume mundu wanja oyo mundurume uyu ni akuona gikeno matunda-ini mau but let me tell you one thing gotire kindu na kimwe kiari mugunda ucio kiaheire mundurume gikeno mundurume no agure ngari no ake building ndaihu muno no agie wabici cia hinya no agie ngari cia mithemba yothe no akorwo na wabici na thimu mugwanja mobile 10 na akorwo na thuti cia hinya na irato cia goro no gikeno kia mundurume andisainetwo ni Ngai ndangikenio ni kindu kingi no akenio ni mutumia yes hatino ndoki na tukaneciria the fullness of joy of a man comes when a woman is around na gutiri kindu gitoragia mundurume ukira mutumia gituma mundurume mugima fiu wina icoka mundurume nginya rwaga ngudi uguthaga arume aria angi makaruga iguru aigererwo guoko gwe kairetu kahana ona no agaikia kana cai kaigagirira kimundurume ta gike guoko kirirage kunyigira ta ngui yonete itarara kugamba nginya ugegendekia hau athuria akoro aigagirwo guoko guo na muhiki kanuaga kariris mata gaeri ethondekaga mata igathondeka mata excess makanyururuka niguo ko haria kuri hera boto ina kanitha-ini gwitu turathimaga muno ndiyo kana rwenye bosi akuguna maroho kana cia kuinira Ngai no ni turathimaga muno toina kanitha-ini gwitu ngioka no kore kaingi tukiina rwiragwo Sauli akameja tukinywa njohi enda ikarite haikuwa na ndwanyonaga ikarire gatheo gakahimbiria ugathathaya gakihara kia mutwe ugaconaga Ngai ugakahinga maitho ugakamumunyania
Ite tarota sa tie kai hoga. Kaduri. No matabanyo ro. Na mundo gutawa ire no akiandege. Ei de taikua. E warora gira kore sauria kameta ya uru. Ai akamundo gutawa kanisa kana mutioro boro. Ero akanitha yitu. Neure. Gade. Omanyire muthuri ucio ndare itamata no ndo wa kindu kingi. Ndenda kumereria atumia ndimwire atiriri. Ngai arikie kumba mundu mena muhe masculinity. Na hormone yeho thinagia rume muno tumaga meigwe ni arume itagwo testosterone. Ndenda ukwira mudu to mudurume agikore mudu kinyora tidana jogu muguta ba edeni hiti gari gui rayoni ciothe na gutikindo aretigira no gikeno hatiari Ngai kogo muthenya umwe agecire nyamu icio ciothe tondu Ngai acio bitaga cika kumuguna na itiari maritwa ri acirehere mundurume acihe maritwa. Let me tell you, Adamu akigirwo gati ni Ngai haria mbere ageikarira gati tagaka uguo nyamu ikigera hau cia mithemba yothe agicihaga maritwa. Hei gati kamwe haha inyo muraga ya iti muriganirwo nini ndara gukeheria baba. Thank you brother. Akamuhega tetagaka nyamu ikigera hau ciothe gutire yarirĩtwa ya mbere kihituka akimiheritwa kimira wewe witagwo ngui hata kenge wewe ngurwe agetoka nge wewe witagwo ng'ombe wewe ni wewe mburi wewe thuya wewe hiti wewe ni wewe ngari thuraku ngunguni ciothe gutire yarirĩtwa wewe ni wewe mbĩa nginya ingi iria gatumia mutu saruni cetagwo growth ikigera hau wewe ni wewe growth cigathie ciothe ciagerire hau ciothe acihe maritwa ciothe ri Biblia koiga atiriri ati no nyamu-ini icio ciothe hationekire ona imwe mangĩiguithania na mundurume. Koguo nyamu ciahĩtũka kĩeha gĩgĩcoka haha Ngai agĩthi chemist ciothe cia matu-inĩ kũrora ndawa ĩngĩkenia mundurume. Chemist ciothe pharmacy ciothe nginya Woro Green gũtiarĩ ndonire nginya ndawa ona ĩmwe mundurume angĩkunda. Aiyũrwo nĩ gĩkeno agĩcokia ndundu ĩmwe mwene. Ngai akĩĩta kamũcamanio akĩĩta akĩũria gwĩka atĩa haha mundurume ũyũ nĩ aremire aka kũrĩ we tha rũcinĩ rĩ Biblia yuga atĩ mundurume ona Ngai agakenũrũrũka. Ngai athi agacoka kĩeha oka ningĩ thaa thita. Biblia yuga atĩ Ngai nĩamũbĩcĩte at the cool of the day mathaa maya ma ikũmi-inĩ haha kũruragĩra amũria Adamu agatheka kwerwo atĩa ũraona karũme makĩkena ĩni ũrakora mundurume mũciĩ wiki uigua ĩni nĩ kwega kwerwo atĩa kwanyu ĩni watukora nĩ kĩmwatũkĩria ugu niguo Adamu ũrakia Ngai kwanyu kwambura ĩni ndio haha no maembe ndĩrarĩa matomoko ti meru no machungwa nĩ mega nĩ wega. Ngai athiĩ Adamu agacoka harĩa auma. Ngai agĩkira akiuga reke nyũmbe mũndũ. Another discovery. Let me tell you atumia, Ngai ndarĩ na mũbango wa kĩndũ gĩtagwo mũtumia gũkũ thĩ. Hiyo mpango hakuwa naye hata kidogo. Enda gũkorwo na mũndũrũme endetwo akinya ha mutumia okire as a result ya atiriri angĩkorwo niĩ Ngai rĩrĩa ndaikũrũka kwa mũndũrũme nĩrĩo akenaga. Does it mean thame matu-inĩ ngamũikaragie nĩguo akene? Ngai akiona it is impossible. Koguo nĩ atĩa ingĩka no joy presence yakwa ndĩmĩkĩre mũndũ-inĩ ũngĩ athiĩ on my behalf. Did you get that? No joy presence yakwa ndĩmĩkĩre mũndũ-inĩ ũngĩ ndũme mũndũ ũcio agaikaragia mũndũrũme on my behalf. Koguo mũtumia o wothe okire a presence ya Ngai on behalf ya Ngai. Anajua na ukoanio mũthĩ mũtumia ũyũ wĩ low na wĩ distressed, you are here on behalf of God. Nĩ Ngai ũngĩ okire agĩkorwo busy represent. Yes. Represent. Obama ndakĩhota gũkaikara Kenya atumire Reni Baga. Tukona Reni Baga kũrĩa na akĩaria gwaga my position of my government.
Nigwa tinda gitukiria kuria. Sort yourselves out. Put your house in order. Then America will help you. Deal with corruption and impunity. That is the stand, position of my government. Naragio guo. Ndathito kaga. Mutumia anakagiriro kukurugama gwake. Uno muthuri go kamura. Excuse me. That the position of my government. Ikararia. Tinanu. Tinanu. Tika ikonyitira ro methimo guo. Ukadairo 9 na 1. Ukamura idanya bura. Rekio gokuga kahinya wanu wegu. Already 9 na 1 ne hinyete. Tari oguo raria. Hihinya yake. Hihinye. Muthuri ma ararona 9 na 1 ne hinya already. Ugakora ni nguga atiriri. Kegwire. Ona tigani oranyita orure. Ni ndumate ndigukinyete hau. Tugukinyete hau nyina nyabura. Wewe ni utengeragira ndeto muno. Ni utengeraga. Nyina nyabura ni utengeraga. Tugukinyete hau. Ndio kona muthuri acokete cuba. Tiago thitura muthuri na 911. Hothera principle yake ambiriria. Mwireleke ngwire wani. I am here to stay. Tondu riri ni kwagite mundu wareheirwo nyamo hakiaga mukuhotana. Etiguo muthuri arakara gwite keiho kamura keiho kiagerete hau. No gikiremwo. Yes. Kiagerete hau. Gikiremwo ngithondekwo. Agwita nugu mwira yari hombere. Mwari na nugu. Nugu ikiremwo. You see? Nugu yari mwandie kyo. Gyoka. No kamura, that is the position of my government. Todokira hado hagai ora wago kenagia rira itariko. No atumia aria mateyoi. Matuete muchie wao thina. So let me tell you one thing. If you don't understand your purpose of being there or your purpose of existence, money the kegwire, mano ko misbehave. Tara uni joketa ko. That's the purpose. Igerigo le purpose na ide hete daras. Igeja ko hangani na atumia goko. Na korie hereire ko. Ere aduru. Mogoka pastor ukako jokeria te gahujia akorona ndiremenya. Adoro atokahu. Ategagate. Ategahu. Niye hujie me preach. Kwani kayo katrati gani oraguru. Kegari. Moke. Funda wewe. Okay. Kana tigwa na umekaga. Igerigo ne purpose ere ide heta goko. Ya metugera ige. Na watumia rira murona meci itu ikihaguka. Na ikihagurwo ni atumia. Ni atumia aria matoi. Why were they created? Ndwakirietirwo ukiogagia mundurume. Ndwakirietirwo ukioskia muthuri guo. Ndwakirietirwo twikeruo mucie. Ndwakirietirwo twike kihumo gia thina. Nyumba. You are created to be the source of joy. Iria Ngai arehaga oka thaa inyanya. Iria Ngai arehaga oka kiroko. Akiona ndehota gutindokaga. So if you are here, na new if you my way then I have muthuri guo. Omothe gia na turn around. Please. Do you the matawa magi with the exit? Uike yutani. Oye to kamata maure. Diweke yutani. Oso ke baraginyo. Todo tuo beto otweke oguo. Todo mwari kigukinya guko America murake menyerwo ne kawatho gaka ka gukuri. Na ni kindu kiu kiumite kwa mutuye watho cio atumia guko waumite radani. Todo radani gothaga no queen. Na ni moya andu aya no maigirĩtire magĩũka nako. Rĩu mokire na watho wa queen. Na gwa queen mutumia ndahutagio. Na gwa queen mutumia ndaragĩrio. Ni gwa queen. Metagwo mem na madam. Na mutumia kario oe mundu rume agacoke muko. Tuli Africa. Na Africa ni the original. Tone ithu airu. Na no iragi black ni original. Kwa maragi mothe ukitukania marehe yake. Black. No riu andu aya eruri ni mathi mahurwo rangi wothe furu kana rangi umwe kiaga. Makiaga kurika black. Mahurirwo cyan na magenta. Na yellow. Makiaga kuhurwo black. Riu ri ithuere ithu kuria gwitu ri especially arume ri tureretwo tuwe mundu rume no agwathana
na nĩ mũyarume Afrika matirĩraga Isli na twaga kũrĩra na gũkũmone aciari to kuma kahĩ kanini ũkĩona ũndũ gũtũma ũririci emotion wĩra gũtũhĩte tirĩraga ũrana no mũndũme ndarĩraga kuma tene ũgatũra ũĩ kũma ndũrĩ emotions tondũ watu ũkũrĩra nĩ ũkũgũthwo no mwarĩ wanyu kwarĩra ndoragio no wĩra ndokero kĩngũkorwo kĩra hau na mũndũme ũkona mũndũ nginya maithori marĩa mekumĩte kĩmameria na maitho nginya ndagakaro kama meria na maitho macoke ndakagerwo ngero rĩu nĩ twamenyeririo guo mwacoka mwana na mũtumia tondũ twara green card nĩ tũgĩthi kũrĩa tũgetherecia mwakinya gũkũ mũtumia arenda gũkũgarũra agũtue emotional na nĩ wamenyeretio nĩ nyũkwa kwaga kũrĩra rĩu kĩmũrona na thuri nyuma hana ta wagũrũkire tondũ ũrenda arĩre ũramũiga na situation ya kũbeg na ndareretwe wa kũbeg mũndũme wa Afrika ndareretwe wa gũthaithana mũndũme wa Afrika ndaugaga sorry augaga sorry anyitũkio handũ hangĩrĩta etarĩta date sorry yake nĩ ũkomĩona etarĩta date so Gaia from family ambe family oguo nĩ originality ya family aikiuga mũndũme nĩ mũtũ wa mũtumia othe nĩ athikagĩra mũthuri we torĩa mũngĩathĩkĩra Kristo tondũ mũndũme nĩ mũtũ wa mũtumia torĩa Kristo nake mũrumi arĩa itunda makorwo nĩ Ngai morio Adamu itunda rĩakwa kũrĩa erire Ngai katarĩ mũndũ mũkoyo warehire Ngai akiuga ũguo thĩna nĩ niĩ okay hau kĩanda akauga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ nĩ atigaga ithe na nyina agacaria mũkaina na thawadi nĩguo mwareha na igũrũ ndũkamũcokerera atĩ nĩwe warehe yes mũndũ nĩ aca thimo 20 ikũminya 22 uga mũndũ nĩ acaria mũka na nĩ kĩndũ kĩega gwetha Ngai amũhe gwĩtĩkĩrĩka simple ũguo tu so what is here is mũndũrũme thĩinĩ ibuku rĩa Efeso 5 mwari wa 22 harĩa ngũmũrĩta mũtumia kanitha na mũtumia Kristo rĩ akĩra arũme atĩrĩrĩ na inyuĩ arũme etagai atumia anyu nĩguo toka brother tuhunjia nawe hanini mũtumia akuwe gũkũ no mũmenye eja tũtikĩhũthĩre ũyũ ũka inyuĩ Ngai rĩ gũtia tahete kĩndũ anyitire mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ athĩkagĩra mũthuri guo nawe mũthuri rĩ endaga mũkaguo ũtirĩ ũtarĩ mũheke nĩgetha mũcio tũre wĩka atarĩ nyamũra tũmĩtaga jigsaw kana siso nĩ mũrameririkana ũmwe mwena ũyũ ũngĩ mwena ũrĩa ũyũ igũrũ ũrĩa thĩ aya business ya mũciĩ nĩ give and take mũthuri okaga kĩra mũtumia ake atĩrĩrĩ kamũkĩra mũnengere akamwĩra atĩrĩrĩ njathĩkĩra ngwende tondũ we ahetwo wendo akĩora gwathĩka nake akamwĩra atĩrĩrĩ nawe kĩnyende gwathĩkĩre nĩ ũguo nĩguo hara mũraigua ta mwĩre rĩngĩ mũne njathĩkĩra ngwende nawe ũkamũne nyenda ngwathĩkĩre koguo it's give take rĩu nĩ mũtumia ũrambĩrĩria mũthuri wakwa ta nyenda wone wathĩki nake akwĩra atĩrĩrĩ ta njathĩkĩra wone wendo rĩu rĩ in another word tarema wone ũrirũ nake ũyũ ta nyonia ndũrandambũra ũinamie haha nĩho mĩciĩ itũ haha nĩho ĩthiragĩra ithuĩ rĩ gũtirĩ mũnene kũrĩ ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ tuoka mwena-inĩ ta rĩu gũkũ kwanyu rĩ kwĩ gavana kwĩ senator kwĩna angĩ mwĩtaga ngakĩ kongerethi na kwĩ president githĩ mahinya mau ti maingĩ mũno bũrũri ũmwe no nĩ ũyũ hinya nĩ mũturĩre raini nĩkĩo gũtarĩ matakoraingaga gwitũ gwĩ thĩna wa prime minister na vice president tondũ timenyaga who is who wanyita no mahinya ma Ngai nĩ madifaine ũyũ nĩwe mũtwe wa kanitha mwanene wĩgiĩ administration nĩwe mũtwe wa mũtumia when we come to administrative matters but when we come to the emotional matters we are both equal we need each other na haha arũme nĩ ngũmũkania you are only powerful and superior in administration matters but when we come to issue of emotions you are both equal mũkora mũhana nyamwe mwe meta siso ũyũ inamĩrĩra ũguo ũyũ igũrũ rĩu tokĩra mũcio thiaga ũguo mũthuri arauga atĩrĩrĩ nyenda ngwathĩkĩre akamũra njathĩkĩra ngwende matũraga atĩa ũguo ayeri hatirĩ ũyũ igũrũ ũyũ thĩ now ũrĩa gũthiaga nĩ nĩgetha gũtuĩke maũndũ ma emotion nĩ ndatiga kũderiva
mutumia bagiriria kongatheria muthuri nake muthuri agatiga kumwenda mutumia amenya ndarendwo defense ya mutumia wothe andu ne mekite women psychology kana woman psychology mutumia akoragwo hana gitono kana njuki andu moi njuki ni kona uru na mundu onginya mehu automatically nego kugutha atumia matiri uru na mundu onginya re notice ni uratuika stubborn kana ironical hariwe hindi ona we ni kuona no ngathio na mutumia no mutore na kutaro wamenya wa Nyeri no mutore na kutaro wamenya wa Kabete no mutore na kutaro wamenya wa Muranga onginya muthenya ria kara ni rio kamenya ni wako anyitagira mahindi third floor oguo akahana gakombe ka mwana ore ruta konyua oguo apende na ukira atiriri jawa madrani itihaka goma sa kana kure ni kunya demo cafe demo sona maidana ke nia dikiara mogodha mutumia omwe kama yo utona ndagitinda no kina ndirekondo ya te kwajia gukona ihenya mutumia omwe erigite kuhitirio ni murume na murume amurutire kanitha kumbe murume ndoya ateke muhikia na amurutire na gitambaya na guodaya no ndoi muiri tu akihonoka no gitambaya yari wata ikundu ne black belt rima so kama ikara magi asia na igire mapitana na maji akunyararana na reke ngwira ndo manyararana ga nyumba nduri wona kindu kioru ta muthuri na mutumia me kunyararana ne kabokorwo kwa jeshi kambi kuria kinya gukerio ndatonjaga kwaragio na kiguthuko nginya mujeci akirwa rugame eragwo kurugama tu ndangirwo kahora inyo ndu mwega ni kugambirirwo ndariero kahora te stand up nginya guikara the niki ndangirwo andu mahogokanira kuhana goguo mucie nginya mundu agetia cai etagio guo nene ndahe cai kana ngagure ndikenderio yes kwa jeshi ko mucio ucio rira wahanire oguo kada yari yako kwanyu pastor othaya yoga kira mutumia atiriri ati nindikitie kumenya mucio ni nyararitwo na kukohonoka goko ni gukora tumandikiro advantage ndarega ni no nguthe nginya mundu mutumia no indo atigire guthambia atiri guthambia indo akimwira atiriri agitheka ito wa ndongo ati uguthe mundu kai kotoi we ni we kugutha mundu ni kuminaga atia ni uri wagutha mundu we okaigwa no wagutha mundu ni uri wagutha akimoto ni kirenda kunjira akimwira atiriri ndakuria atiriri ni uri wathi kugutha na ukagutha kuthwo toni uri hura udakuga na hura ni akimuikia oguo tukumuikania kegwire kumbe mama no ata ikundu aigwira uga agetiga ikaretio ahore tu mateke mahana makofi mutumia ara kugura iguru akumuthania oguo arongia hari ari o kagaro ko akora ya okay ona ite iguru mutumia oge karaithe kaya murana gathuri kake kare rutete haria kangemi kuhuraga mukandeire mukage thika counseling kwa kansora muru akiuga hura kwa kansora kimurati koguo oya ciringi 50 thiwe andikithio gwa kirabu kiu gya taekwondo ki hau no mieri iyo urikie preliminaries mutheo ko konyore tamenya mutumia ucio eyumiriirie mieri iyo o muthenya mbiri atigiro cia kuruga agaciskera wega agatigia 50 cia kuriha mieri tondatu igithira ni arikitie ni muthenya mugathuri gokire kakihingutha murango reka guthaga iteke hingurai mukomaga ta njege akihingurira akiingira mama akiambiriria hi nigu andu ara neighbor tona mamenyerete mutumia ni akayaga ri maigua hi mecerega no gukaya raka hi no maroga makigamba gandu akarate na taekwondo
Makigwai niko gabirwo muno. Magioka kurora makorire muthuri wa kurungu rwa metha. Makimuritha hajiko. Nikore karungu rwa metha tonda rira ndamenyere kuhurwo kauga. Ukogwa kire gwakwa no reke ndahoikara. Kone gwakwa. No hala dede. Wewe na thina riko gwakwa. Ane gutinde kwa na matakako. Meshie itwe kinyaga kou atia. Andu mathekaga ri. Guthiaga te magatwika so bitter. Kindu gitego sweet heart ri. Gutanaga ri gigatwika bitter. Kija kindu gita ona ne kiruru ona ndimu ne njaga inyuago. Let me tell you why. When we miss to understand or we fail to understand the purpose of our existence. Mudrume abetwe kiatia. Gaya bire mudrume ekiatia. Genesis chapter 2 verse number 15. Ari kikupa mudrume ale moriri atia. Ikaragia mugondo oyo, rutagira mugondo oyo wera no ikaragie. Simple. Mudrume was the air under command. Narume muthikiririe. Mudrume was the air under command. Ya kuruta wera. Every man should work. Now that quote, write down, go and read. Genesis chapter 2 verse 15. Gaya kikopa mudrume kamuiga mugondo wa Edeni. Akimwira haterere dina go thome Bible. Write down if you do. Akimwira haterere mugondo ucio orutagire wera no ikaragie. Work out the ground and keep it. Mudrume was the kugwa kumushini kwa mugondo wa Edeni. Work out the ground and keep it. What do I mean by this? Mudrume all the Negero go take responsibility agwake. Kana mukaguo enabia nyiki gukira. It is not the responsibility of a woman to keep a family. Mutumia wothe taithagia gwake ni kwenda gwake. Ni mutumia mogi. Oria oiguaga ni guteithia my dear. Ndagakuire murigo wa muci. No mumenyana ni munyaka twina gwarume. Ate matuko maito mutumia ni mararuta wira. Hindi ya mamire. Atumia mari housewives. Meta gwara mati. Mudrume tukumanagia magatho mjeshana ikomi mukaya muci wira kene kuruga. Na gukamirwo. Eta go housewife. Wira wa wari wa guciara. Ngai ni mwega. Atumia ito muthire maraumagara tukiumagara. But man should not take advantage ya mutumia kukumagara. Tio twere uni oguo. Why am I saying this? Nyumeta Kenya. Te nyumeta ko. Kuri arume matwikete andu abana. Arume oka broti thaigiri. Charosini. Arume athuri na anake yao. Wira wone kunyonjo icio ibango. Ukorage muthuri mugima. Toyo baba itu. Kana toria matinda magiutha. Ndi aruru. Kuma thaigiri. Atinda githunguri. Kana gatundu. Ngari igakue gaita Nairobi agiutha. Kana kangima. Ngari ikahituka oguo. Akamiona Nissan itagwa kanyanya-ini wa Jerusa. Hey, ukaigua magiutha. Igaita Nairobi koina ngene gacoka. Ukaigua miona kauga haiya. Iyo ni wa Jerusa. Ethiete Nairobi na gacoka. Ne gukiire ni we guthia kana ni no guthiaga. Guthie ne gutindika. Ne ni ndi kingi ne ni nyuma kingi. Muthuri mugima. Agacoka gokira kaino kanyumba kuria kuri irio. Tondu muka ni athiaga ngurubu. Ti wira ari muka. Are kogu tone muke na bia ngurubu. Na ni cia gukombanira. Makanyo jo isaifa ko mundu ameage oriri. Ejerire yuthi yanyu. Ako mutire. Ikaga yugo ndo ito muri Kenya. Rira baikara computer ina kukana laptop ri. Higuraga igatheti cia Kenya. Muka igwa rume mararwara. Maitho makora maitho. Manyute johi maitho makahea. Agacira ni thitima cia horio. Na ni maitho mahea. Girovu cia maitho cia hea agacira ni kori cia horio akauga ona mwahoria no tokonywa. Na ni maitho mora. Atumia muranga maroire mathiki uguo. Guthina bara makiuga johi ici nino tone maragira guciara. Muini wetagwo Ndemethio arauga atiriri. Ati turoria tungiruta ku muhuri wa mbegu thuna ingaingihe. Tondu tumia itu matiraciara. Ahikia ya nini matiraciara? Meguciarithio no. Na mundurume wanyure johi kimuthukie metabolism ya mwiri. Kabetiri gakihora. Fu. Ona getindo kuma hakinya Houston ndagiruma. Ndagiruma. Gire thigira mai maria mako haha na makoro me warm please. Ndagiruma. Ni ngari iria mutindikaga mukona terenda kuoya no ndingioya. Kwete tindika ile ne kuoya kugera rekia ukaiguaga ne kahora. Gaije gatoko gone kahora. Na mathukitio ni johi icio ne gukuya horo wacio. Andũ arĩa mathomete ũhoro wa drugs nĩ mũĩ. Ĩmũthũkagia mũndũrũme kamũthũkia agathira piũ sexually. Na wĩna mũtumia meka 25 nyũmba. Wĩna mũtumia meka 30 nyũmba. Wĩna mũtumia meka 45 nyũmba. Hĩndĩ arakũbatara ndũngĩoneka.
tondu mundurume mugikuyu oi sex he mutumia tikindu mutumia mugikuyu atikitio sex harewe tindiri bata agiaga nayo rira we wabatara na nikyo mutumia mugikuyu akira mundurume muthuriwe ni arenda atugo mumaraya lakini kwaria horo ucio is a taboo ndukiuma naguo we. So they are suffering. Leo roho cio ndukinyirite arume aitu kinyira go kwa America wakora mundu rumerende guikara nyumba na agetu uri endete ciana tene ciana endete muno ndenda gutiga ciana uikara nyumba nigetha nyina athie wira nyina agatindika wira ma agakufidi we na akafidi ciana ni DJ Gitahi wa Drokasi mutumia kwa gefidi mwario muno kwiyuraga. Yes, no kwiyuraga nani ikihura rithathi nie mwene ni mutumia kwa itane murwaru. My wife cannot feed me for a month tondu kuu ni kubitire my manhood ni kuneana rithathi wakwa kwa mundu. It is my responsibility to pay my bills despite what. And let me tell you something yoro mere mwe haha mutumia angikora na ngirigana rimwe athithineire thithino yake rutite wire na ngirigana osoke muhuko omuhe ciringi 50 ciringi 50 cia kuheo no murume ni acikenagira gukira ngirigana cia thithino yake mana no atindage ciro no guo na kera ria ngi. You know what, my husband gave me 50 bob nena igana ngiri no isi cia kuheo no muthuri. You know why? Tondu mundurume obetwo guo. Take the responsibility of the family. Understand me very well. We America. Show your wife you are able to meet the bills. Rekia guteithagiririe wikite. Na tondu riu thiku cia tumia ni maumagarire ti housewives. Gaya na responsibilities. Bia ni ninaga mecii tondu bia ni maita matatu na ni gwari uhoro wacio. Rita rĩa mbere rĩa bia rĩtagwo bia ciakwa. Rita rĩu rĩngĩ rĩa bia rĩtagwo bia ciaku. Rita rĩu rĩngĩ rĩa bia rĩtagwo bia citũ. Bia ciakwa, bia ciaku, bia citũ. Family nĩ mũkondo mũbata mweherie kĩndũ kĩu. Family mweherie bia ciakwa. Family nĩ mũkũbatara mweherie bia ciaku. Mũtigarĩrwo na bia ci nĩgetha mũcibangĩre. No mũikara na bia ciaku na bia ciakwa mũkuona mwaki. Are you getting me? No nĩ ngũthaitha arũme oro rĩngĩ. Prove yourself a man. Prove yourself a man. Ndingĩtĩkĩria mũndũrũme aikare nyũmba Ngai nĩ aregete. Ngai augĩte mũndũrũme arute wĩra na njĩraga airĩtu arĩa matarĩ kuona korwo mwĩ gũkũ. It's the fundamental term of reference for a man to work. Ukikacemania na mũndũrũme akwĩra I love you. Mũndũrũme akwĩra I love you. Yes. I love you, Moria. Yes. But if you don't work, or adori yako. Hey, ora jira you love me now uigetwo ni nyukwa. Uikaraga kwa nyukwa. Kurumire tu nie tutuike mwana wa nyukwa twi nawe. Nutira ndo mahikanagiria kwa nyina. We wahika no cio wahika ni nyore muciana cia nyina. Nikio raugo matha iniro ni wathanaga gwaku. Tondu nyore muciana ciake. Ndakira ugo mutumia akwa ni ndamuhikia ari wira. Kagohe horo. Ni oririe. Oria kimwira wira wako ndukoretwo wi mwega kwa ihinda. No ndire arigirira. Mwaka mugima tiari undu ingika. Ngai ni waga tondu wa muiritu ucio. Ni aheire irio mwaka na mwaka ucio nda developire ulcers. Mutumia akwa ni mwega we. Tondu atumia ingi mangihota gukuhe irio na rucine gagutigira pocket money. No ne njitaga kanjira ta kaigana riri. Mundu ne mwega gacamania na ndume akagurirwo caina kakagura ida. Ijathi. Na nigira Ngai maundirikane. Na ngoda ukura warume mutumia ndobetwe provider. Mutumia a provider mundurume ni anogaga na nore na mucino uthire na ni agenegenaga. No mundurume no provide mutumia utari wira miaka 10 na ndone yari undu. No we utari wira mutumia aku ndangikuhirio mwaka na ungi. Uri ukoingire nyumba kore tari hindi urorio kombore. Ethaga ngari iria cietagwo ask for transport. Agathie na kila kendo nyumba father mo agakua nginya nguo ciaku ndigogo nguo mukua ciake.
Nĩwe moraga nĩkĩ? Moraga tondũ matiũmbĩtwo me providers. Mũtumia ti provider. Mũtumia nĩ mũramati. No we mũkaguo no age wĩra kana arware ũmũhe nginya agakua na nduone arĩ ũndũ na ndũngĩturwo tondũ a man is a provider. No mũtumia kwa nĩerutanĩirie wenda ndakũnjonora nĩ mũhiki. No reke ngwĩre ma mũthenya ũmwe ma. Ngai witũ to nĩ arĩ tha. Ngigena kĩbiacara ndarutaga tiga gĩacokire gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kĩbakĩ. Gĩcemania na mũthuri ũmwe mũrata wakwa akĩnjũria JJ urutane ko ngĩmwĩra ndirĩ ndũthe ngiri ithano nguonie wĩra. Ngiri 50 nguonie wĩra. Ngĩmwĩra rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda kũnyonia. Na ndirĩ. Kĩnjĩra hĩ kwĩna kambuni tũranjia kwendia ngari iria igwĩte. Yagwa tũkoya tũkarũnga tũkahaka rangi tũkendia. Na nĩ tũgũcionana na ithi mũno kwa insurance tondũ twĩna deal na manager wa insurance ĩmwe. Agatwenderia ngari raithi ĩrĩ under value biũ. Ĩkareta ngiri 50 kana 100 tũkamendia 300 tũkona mbia. Ngĩmũria nĩguo ingĩkora mũtumia ũngĩ. Kina mũtumia ũngĩ no menye twĩna kambuni we tũranjia we. Ndũke wingire kambuni ĩyo. Mũndũ araingĩra na ngiri 100 no nĩngũrĩtwo ngiri 50. Agĩtĩkĩra koingĩ tũgĩthi twatwara 100 ngĩmera nĩ ũguo nĩ ndũrĩ. Eko ũguo. Nĩ ha ũgĩ ona hendo hiyo nĩ ha ũgĩ. Reke ngwĩre andũ itũ reke twendia ngari. Rĩu ningĩ inĩ riu aya atĩ ningĩ nĩ gũthi mathiĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa mũrateithio nĩ mũrathiĩ atĩ gwĩteithia. Ni ukamaka. Na gwĩteithia rĩrĩa Ngai aragũteithia. Sawa. Rĩu rĩ ngĩambĩrĩria wĩra. Ndarĩa wĩra. Reke ngwĩre. Harĩ twathiĩ ũguo kacia karĩa kambere twambire kuona. Twana ngiri 70. Ngĩthiĩ Cooperative Bank. Ngĩmera ndĩna ngiri 70 ngombere ingĩ tacio. Ngĩrwo nĩ sawa na account yaku nĩ njega mũno. Ngĩgũthĩ ingĩ 70. Ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kĩwĩra hĩndĩ ĩyo Kenya. Nĩro production ya VCD na DVD aingĩrire. Technology gũtirĩ mũndũ ngũwoi. Nĩ ndarĩ wa mbere. Aini mahũrwo video ta ĩno gũcithie gũciĩkĩra computer-inĩ gũcitua CD na kũduplicate. Ngĩrehe machine ĩyo macini ngiri 120 na ngĩgũra computers. Let me tell you. Nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona ũrĩa mũndũ atongaga tarĩ kĩroto. I could not imagine. Ngĩthikĩra mũtumia wakwa rĩu na wega harĩa wĩra nĩ ũraiywo mũno nĩ airĩtu. Rĩu na ndĩrecira kũruta wĩra oti. Rĩu ndanjia gũtuĩka mũndũro. Ndeciria ũtiga we. Akĩnjĩra yehera kĩnduta no amenya gũkũ. Ngĩmwĩra ũcio ti wĩra wanjĩra rĩu. Mbeca irore ũrĩhagwo nĩ ngũkũrĩha maita maya. Aririkane ũrandigagĩra mbia mweri mũthiru. Na rĩu nĩwe ndĩrenda kũrĩha mũrĩhe merĩ. Akĩaga gwĩtĩkia. Mũthenya ũmwe thaa 2 cia ũtukũ tondũ mũtumia akũruta wĩra thibitarĩ. Nĩ lab technologist. Ngĩmũkora thibitarĩ ĩyo marĩ nĩ mbice mũno nginya thaa 2:30 ndarĩ arauma. Rĩu ngĩingĩra ngĩmũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreka gũkũ akĩnjĩra nĩ wĩra. Ngĩmũũria thaa 2:30 mũtumia wene ndagĩtarĩ wanyu mũnene haha mũtumia wake mũciĩ ngĩingĩra kwa ndagĩtarĩ. Mũrĩ ndagĩtarĩ we mwega ũrĩ o mũtumia waku mũciĩ wakwa. Wakue haha mũrĩhe tũinũke. Mutumia kwa hĩndĩ aranja kwa ena kabuti karĩa kao. Mũtarĩre mbia ciake iria arutĩte wĩra gũkũ ino kĩgĩtarwo akĩnjĩra mbia ici ndingĩkiona thaa ici twakĩoya rũciũ. Mũria thaa cigana thaa 5 ũguo nĩ wega. Mũra we tũthiĩ tũkiumĩra ha. Nĩ kĩnjĩra nona rĩu nginya matharaũ marĩa nginya ũrehire. Arathiĩ mbere hiũhĩte niĩ ndiendaga ũrĩa mũndũ nginya matharaũ nginya ũroka nginya. Ndekaga ũguo nĩgetha exercise ũndũrũme. Tũgũtirĩ kĩndũ mũndũ meiguaga na mwago na kĩo ta hĩndĩ ĩrĩa ara exercise authority. Ecirĩtie nĩ itharũ rĩ agĩkora rũciũ wĩra nduka-inĩ gwakwa ona ũmũthĩ nĩwe wĩ nduka-inĩ. Ndagĩka rĩkũ ĩno nyamũ ici ciothe mũrona akĩmwenderia wathiĩ wekĩra gwaku nyũmba nĩ ũkuona handĩkĩtwo producer Phyllis Gitahi nĩwe producer. No ngĩgathiĩ wone nyamũ yothe wekĩra nginya ya ini yake wone yambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo JJ Music Workstation kana JJ Films umenye production yakwa na nĩ ũkona produced by Phyllis Gitahi nĩwe. She become a good music producer up to date. Nĩkĩ gĩtũmire njĩke ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa aheaga gĩa kũrĩa niĩ ndionaga thayũ nĩ ndarĩaga no ngaimagine tũrorete ha ngaimagine mũtumia kũheirio mwaka ũmwe tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka na mweri wa kerĩ anjie rĩu kwaria. Aje nginya gũthome. Ayo hakinya mũndũ ageka atĩa?
Tũgĩthiĩ kinya mwaka na mĩeri 5 anjie kũrehwo. Arehagwo na ngari kagarũrũkĩra. Iyo kaigua boom boom mirango. Akĩrwo, "Sawa tuonane." Kaigua hii sawa akaingĩra. Arehwo nĩ arũme tondũ rewe nyũmba nĩ mbũri. Chwa mũinũkie nĩwe mũndũrũ. Mũndũrũme ũngĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩaku kĩa authority nĩ wathira. Na nginya rĩrĩ kũmwe America, authority ya mũndũrũme ti ngudi. Authority ti mateke. Authority ni kubehave ta mũndũrũme. One, by showing care. Kumuragia tu na thimũ, how are you doing? One wĩra-inĩ. Ũraikara ũikarĩte no ũraruta wega ĩ. Ndauga ngũrore. Mũtumia ũcio kũigua nĩ mũrũme ũkũmũhũrĩra mũrore o ũrĩa ikaire. Arengaga thimũ akanjia kũina nĩ wĩra-inĩ. Jesu nĩ mwega. Twe akoni na sege kawero atia. Ngai nĩ maha. Ũkwenda kũmenyera Gitahi. Just that. Kaũndũ kanĩ. Kaũndũ kanĩ. Kaũndũ kanĩ nitaka kũmũthurĩra rĩrĩ. Hair style. Kũmwĩra next time wathi gwĩkĩrwo rĩ, ũgekĩrwo karĩa tũcirĩ tũtigaraga haha ũguo. Na haha rĩ, toko tũkomete gũ tũnini, haha tũnarĩ tũgakoma ũguo. Iyo, athi acaruni akauga, you know, ndienda njĩkĩte wekĩte hĩndĩ ĩngĩ ndienda, my husband arenda rĩrĩ. Kaũndũ kau. No rĩu athuri aitũ, tũtanyagwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkĩrĩria gĩtĩ kahora na kũrĩra position iria Ngai atũhete. Reke ngũbundithie maũndũ merĩ kana matatũ. Mũtumia, angĩkorwo nĩwe joy ya mũciĩ, kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka namba ĩmwe nĩ gũtĩkia ya mũthuri. One, by just being kind to your husband. Gũtirĩ kĩndũ mũtumia mũndũrũme abataraga he mũka namba ĩmwe ũkĩra tha. Sympathy, kũiguĩrwo tha. Gũtirĩ mũndũrũme ona mũtendete kũiguĩrwo tha. Na kuonio nĩ araiguĩrwo tha. Pero mũtumia kwa arahũrire thimũ ira aranjũria, "Wĩkũ? Tamũra rĩu nĩ ndaumire ndera wĩ ai. Ndĩkũndũkũrĩtwo Texas ma. Na riũa rĩrĩa rĩkuo ma. Urugarĩ ũrĩa wĩkuo na ndaumĩte ndera wĩ akũrarĩ na heho biũ. Niĩ ndiraigua ta ngũgũrũka." Aranjũria, "Rĩu kũu nĩ thaa cigana?" Ndamũra gũkũ twĩ thutha wanyu na mathaa 8. Aranjĩra ningĩ githĩ ndũranjĩrĩte nĩ mathaa 7. Ndamũra kũu nĩ ndera wĩa. Githĩ ndũranjĩrĩte mwĩko ngĩmwe thutha na mathaa 10. Ndamũra kũu nĩ ciato. Aranjĩra kawagũrũkie. Aja, "Oh yeah, I'm sorry. I'm so sorry for you." No wewe yomererie ukiruta wĩra wa Ngai. No ukamenya nĩ tũrakũhoera na wewe yomererie, "I'm sorry for you." Ndĩraigua nginya ũtarĩ mami twĩ nako twaria nake. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kũiguĩrwo tha. Kĩrĩa kĩratũma wone mũrũme guo ahana dry kana mũrũthi nĩ tondũ you never show him kindness. Kĩrĩa wĩkaga nĩ gũkũma nawe tondũ nĩwe ũraheana mbia na nĩwe wĩna mbia nyingĩ kũmũkĩra, ũkamũnyarara, ũkamũhũthia. No mũtumia mũũgĩ angĩmenya mũthuri wena weakness nĩwe mũikagia mbere nĩgetha andũ ananja matikamenye he handũ harabaca. Okay? Tareke ngwĩre maũndũ matatũ mũndũrũme aciaragwo namo na matatũ mũtumia aciaragwo namo. One, mũtumia aciaragwo kĩndũ kĩa mbere ena kĩndũ twĩtaga inbuilt fear kana phobia. Inbuilt phobia kana fear ĩyo no tũmĩte na kiugo kĩngĩ insecurity. Mũtumia othe aciaragwo na guoya. Kana kauga kairĩtu gaciaragwo kena guoya. Na guoya ũcio nĩguo ũtũmaga rĩrĩa mũthuri aingĩra mũciĩ, mũndũ wothe mũthuri hawe na kana gakairĩtu nĩoi, ũkĩingĩra nyũmba ũguo gakorwo gatengerete kĩero-inĩ gĩa ithe na gakanja gũkũhambĩrĩra tondũ nĩ kamenyaga rĩu security nĩyo. Na twana twa tũirĩtu nĩ tũregaga kũrĩa irio ciao gageterera cia ithe karĩe, gakamũikia nginya kĩara-inĩ ũguo, gagacuha na nderu, gagaitwo na tai na ndagũtambũraga mwana mũirĩtu ona ngĩkate. Ta rĩu niĩ ndĩkairĩtu gakwa hau kena mĩaka 3 na nĩ JJ Gitahi rũtambũrĩtwo thĩ yothe magatindambũrĩte ona kĩ. Ona ndigetaga gakandara kaja skuji. Nĩ kĩrĩa tũmageke ũguo kana ndigatengerie. Akajika skuji. Arenda ndĩmũtengerie tutengera. Ngamũrari insista kimchezo kwanza kuja tutacheza baadaye niliyegũka. Nyina akajira ndagũtambũraga ona kĩ. Na nĩguo twana tũtũirĩtu tũhana. They love their daddies. Na onwe partner wake wa ithako. Wanyita gũrĩra kwĩra. Haya. Kana gaka ithe atarĩ kuo. Mwana wa kairĩtu korwo na kĩha full time. Na gũtinda akĩrora mũrango. Kana harĩa ithe ikaraga. Na mwana wa kairĩtu na ithe angĩkua nĩ affect gũkĩra ciana iria ingĩ ciothe. Tondũ relationship between father and daughter nĩ strong mũno.
tondu mwana uyu psychologically akoragwo bitwo ena inbuilt insecurity. Tareke nguyo horo wa mundu kiongo kia mundu kigaitwo guo ne ngai uguo. Mwana uyu witagwo right hemisphere of the brain, neno witagwo left hemisphere of the brain. Gatagati haha he tumikiha tuingi muno twitagwo corpus callosum twi haha gatagati. Tumikiha tou riria mundu ohanda oha ndaya kana gakahi thutha wa ciumia 16 nginya ciumia 23 cia ihu riu he maĩ maumaga thĩinĩ wa uterus makaingĩra kĩongo kĩa mwana magathambia hakiri ya kahĩĩ. This corpus callosum decrease in number and in size. Do you get me? Nayo brain ya mwena wa ũmotho ĩgashrink ĩkanyiha, nayo yorio ĩkaflourish na ĩgacenjia rangi. You get me? Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, any information ya mũndũrũme kuma brain ya right hemisphere ethi hemisphere ya left, it struggles or it takes time tondu daraca ni ya mumurangirwo igetigara nini. No kiongo kia mutumia wa conceive nda ya kana gaka iretu gutiri undu brain cia kairetu ciekagwo ituraga ire intact o ria ciombirwo ni Ngai, na nikio mutumia ni ahuthagira hakiri ciere simultaneously, no mundurume ahuthiraga hemisphere imwe at a time. Did you get me? Lenda ko mufundithia kirage gutuma munine bara micii. Bara ithire fio mu understandane. Mutumia ri ni ciragia maundu maingi muno narua, no maundu make ni business. Tondu hakiri yake hakiri eno yorio tumitaga emotional kana intuitive, na yo no ngitaga logical in isolation. Uguo ni kuga atiriri mundurume ahuthagira hakiri eno nini yo motho muno ni undu wa logistics, na mundurume kindu ekaga kaingi ni reason. Na nikionaga kinya mundurume ungihunja crusade ihonoka mundurume omwe hoya no niire githomo. Tondu kiria giatuma ahonoka ni undu wa kwiciria arorete muhunjo gwa bako yuria riu yaumire ku thina wake niki yaremuka athomagira ku ngari yokire nayo ni yake nyarakiuga wega no ningiri kanitha ucio ni uri arume angi turiceraga na uingĩhonoka ndikuona tare mama ndarumirira iondu icio alisoni ahotana mundume ndahonokaga ni kuona mehia ahonokaga ahota bara thĩinĩ wake cia listening nirio yaga guoko no atumia na emotional eciragia na motho no rio akarisoni agatuka logical na emotional akarira agatheka agatiga akariganirwo riu kwajokenda tumia mahonoke hunje kihunjio giatha ondakagwo murata wako murata mwathani shudhiria Yesu mudharabaine oba akihoro ipako waku nani Datu 39 makoga my guy my agitiro do be amigo gwe kero mutwe do pegwa mutwe ai mamu mudhara baina agetia mae akiheo thiki kama ndo atari kama karora nagijoga kihoro itumuri abaru makaga mwana ai kadu mahana gati nakirwo gwo wothe ni undu waku nani na igana mekona kuhonoka no matinoka kuhonoka ni kuona mehia mao ne koiguira Jesu tha na emotions okay let's move on very fast riu ri mutumia ri ni undu wa gukorwa hano guo ri niekaga maundu mana hamwe no ukore mutumia na irio riko agekima guo na ni araria iria heu na ni arongwo na ni araria arakima na kera mwana okamamu na akaruma acukwa ino igora o tume ukihanaga na ni arongwo na ni arakima mana no mundurume agikondo mwe kinya hakiri twara maitho magego rureme ihau tani ukarora muthuri gwa kihorera mucumari handu na nyundo wone kinya ritho age kila kindu hau na niguo njiraga atumia mamuki ka understand haha ginya bedroom muki understand na maginya bedroom mutikarwa tondu atumia ginya maboete athuri ao sexually tondu thia bedroom kwaria wewe
we mutumia no wario gikaga ore oreka no mundu me oigwa areka arenda gwika uguo na hakiri na kiake koguo botige kwaria mundu me ndenda story we no wikiona oreka ukiaragia ona mutumia ikaire aiko ya story he mwanake wirigite kurakario na muka muno to mwanake akinyite orire haria akienda uguo akaruta ritho riothe riri rutanirio bio na akamuka akamuria uri wathi moya